hota guthii ari wiki to ni muwe nake hari handu atonyaga na ria turi hota ithu ta ruriri gukira kiroko kimwe tweciria maita meri na matatu gite giki gikareirwo ni muthuri uyu ti andu aingi mangihota gukinya ho na tugutikiago muthenya umwe gukeona mundu aikareire gite kiu na ruriri ndirenda kumwira u turi giikaro giki tugiuka kuhurukia field marshal ni tuhe muthuri uyu gitio na munyitirire muthuri uriku ni tondu kaundu gaitu gothe kariagiriraga kuhitukira harire gathi wake wagachagua koguo atongoria othe maragia Gikuyu maragia Kimiru na Kiembu makaria nginya Gikirinyaga ndamuthaitha na mumakinyerie message ino mumere haria turi riu tikahinda ga kwambiria kugucaniria ngathi ri na mwene uri urathio kahora abatite na kuwete ruriri turi hamwe ga tutire hamwe ga tutire hamwe ni turaiguana ruriri ni twendanei ndironire muini umwe arwara ogwetwo Dennis Mutara araririrwo bururi uyu wothe na ndararirwo ni kabira ni ithuĩ turamwaririra aini nio maramwaririra aria mareita honoki nio umwe atongo anene hiyo kana Muigai wa Njoroge uyu uri haha athie guka Okira mukagucia mukarwe tukagunwo niki koguo ni kwenda kugweta na nie ndirauga mundu ndagethe giti ite ni ciethwo no ugietha giti umenyage ni ikiranite na matumatikiraga ki na turaiguana rigathi wagachagua heo gitio anyitirirwo niwe riu turorete na tutire handu hangi na tutingekinyia kundu kiarie ithuĩ turi ka celeb governors ni tuwe tutire jambe ngeneno ni twaiguana andu aitu ni kwenda kugweta ndirakinyire ira kuma New York na ndirari na andu aria metagwo a diaspora niĩ ni county ya mbere guthura ambassador wetagwo Professor Diang'ui ukoragwo kuria Florida na ni ari na kanjo yake kuria America kanjo ni rathomithia ciana 27 thiini wa Nyeri County riria maraiguire field marshal ni akua maranjirire ni mongerera ciana 3 ciana cigana iria ikaingira form 1 January no nacio ikoro ni ciana cia mau nitwaiguana koguo waziri Margaret dio kana ari guku ni kwendaga announcement iyo mekwo ati the 3 children aria makuongererwo hari aria thate mathomithagio ni andu a diaspora ni ciana cia mau nitwaiguana that is girekia na kugo your excellency mau roads nituraigua fununu nituraiguaga ati hari na component ya museum hari ka component ka museum na ria twaragia na president ni atwirite ta county tuhoe lisi ya eka 10 haria Kimathi arathiirwo riu twathikangiria turaigua tubeca tu tatueheretio your excellency ndenda guguthaitha muri na mubunge wa Tetu tondu mbeca icio cia kiriho as the CSR irorwoi nigetha akone njuirite eno ya field marshal ona korwe ndagetwarwo Uhuru no to decide uria tukumitwara na tumekinyie kuria yagireire gikirekie na kugo